How are you? Ishara ya President William RUTO ya kũrugũria tabarĩra mwanya kaunti-inĩ ithatu rĩambĩrĩirie MWACHE kaunti-inĩ ya KWALE gũkũ RUTO warugũria waki wa ndemu ya MWACHE ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi birioni 25. Ĩno nĩ tabarĩra ene kandarathi kuma bũrũri wa China mari mambĩrĩrie mwaka wa 2018 ũndũ ũtaigana gũkinyanĩra kumana na ngucanio cia mũgũnda. One of our major deliverables as a government is to deliver water. Hii ya MWACHE mtapata, na vile vile watu wa Mombasa watapata. Ile ya Mzima watu wa Taita Taveta watapata, watu wa hapa Kwale watapata, na watu wa Kilifi pia watapata. Tunaelewana? Na hiyo ndio undugu ya Wakenya wote. Bona ndemu ĩno yarĩka, arĩmi nĩ marĩhotaga kũgetha irio cia mũigana wa ciringi birioni 1.3 o mwaka kaunti iria irigainie na KWALE aricio ikũgunĩka makĩria. Kuna wale tumefikia, wale wametupatia pale, sasa kazi imeanzia, wale wamebaki mjue pia nyinyi tutafikia nyinyi na kazi itaenda vile tumepangana. And I want a forward planning process between the county and our ministry so that that irrigation component is actualized and we can be able to stabilize the food situation in Kwale County. Kwa sababu bado tuko na matatizo mengi ya mambo ya chakula katika county hii yetu ya Kwale. Ari hamwe na munini wake, thutha ũcio RUTO nĩerekeire ndũnyũ njerũ kaunti-inĩ ya Nyandarua na haha arugũria barabara igĩrĩ, barabara ya Captain gũthiĩ Ndemi na ya Wanjohi gũthiĩ ndũnyũ njerũ. Agĩthiĩ na mbere kwĩranĩra kũnyitĩrĩra arĩmi bũrũri-inĩ na oho kũmagitĩra kuma kũrĩ mbũrũka na tũrĩa nĩme sekta-inĩ ĩno. Mũtongoria wa bũrũri oho nĩarugũririe kĩganda gĩa kũhehia waru gĩcigo-inĩ kĩa OL-KALOU, RUTO akĩranĩra gũitĩrĩra milioni 100 makĩria nĩguo kwararamia kĩganda gĩkĩ. Twagetha no thimũ tũrĩhũraga cigoka ikagĩrwo nĩ andũ a thito gũkũ magatũgũrĩra na bei ĩrĩa njega. No rĩu kĩganda gĩkĩ kũrĩkia kũhingũrwo, wa mbere mũrĩmi nĩ ohokwo nĩ thĩna ũcio wa broker na mũrĩmi nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo bargaining power ya indo ciake. Ile kazi tutafanya ni kuhakikisha kwamba tunaweka aggregation. Ile mazao yenu yote tunawasaidia mahali ya storage, mahali ya cold storage, alafu tufanye value addition, tuongeze dhamana, muwe na pesa na mtusaidie kuzalisha chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tabarĩra iria ingĩ President RUTO eranĩire gũkinyanĩria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ hamwe na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, waki wa ndemu itanyihĩire 15 kaunti-inĩ ĩno, hamwe na gũthondekwo gwa ceceni ya iganda. Tukimaliza hii budget, tunarudi hapa kuanzisha hiyo mradi, kwa sababu tulikubaliana tunajenga nyumba 5,000 ya kwanza hapa Nyandarua. Na kwa hizo kazi nyumba 5,000 tunahitaji vijana karibu 10,000 ambao watatusaidia katika kupanga na kutengeneza hiyo manyumba. Ishara ya RUTO rĩinĩkĩrĩire kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa arugũririe waki wa barabara mwena wa Njoro. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.